Muthoni. Na rĩu tukĩanjĩra mohoro mainoro mĩaraho, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Moitarel Ole Kenta nĩorĩtie mũhũari na mwananchi wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na Jubilee nĩguo gũtwarithia na mbere bũrũri. Kenta augĩte o mũndũ nĩ arĩ na wĩyathi wa gũtabania mĩcemanio kũrĩa akwenda, na ũndũ wa bata nĩ wĩiguano, kũrĩa hinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũgirio kwĩgiritania na kĩama kĩa Jubilee. Wanyoike wa Mbũgua no ratũhingũra mohoro maitũ mainoro mĩaraho na riboti ĩno. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa kũritaya kwa Mwalimu Lucy Sempea mwena wa Fathandaiya Narok, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Moitarel Ole Kenta augĩte kĩama kĩa Jubilee nĩkĩharĩirie kũnyitanĩra na atongoria othe. Orĩtie atongoria a Linda Mwananchi metĩkĩre kũnyitanĩra nao gũkũ akĩonekana kwaga kũiganĩra na mĩario ya mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ya kũrutĩra mũkana mwahũ wa Linda Mwananchi gũtabania kambĩini oro karao na gũkĩrĩra gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata. We as Jubilee are saying we want Linda Mwananchi wakuje tufanye kazi pamoja. Kama mtakikani mali lingine, sisi Jubilee tumewa. We are accepting you and we are welcoming you with open hands. And we don't want as a party any dictatorship. We don't care where the dictatorship comes from. If it comes from part of the opposition or if it comes from the government, we want a free country where democracy reigns. Augĩte mũbango wa Jubilee nĩ gũkahiũkia ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte na Matiang'i nĩwe macagũrĩte gũkarirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ amu arĩ na ũhoti wa kũrehe mwathanĩre mwega bũrũri-inĩ. Tuna presidential candidate anaitwa Fred Matiang'i na ni mwalimu mwenzenu. Na huyo ndio tunapea president of this country sababu tunataka mtu ambaye atalete discipline ya walimu. Hii mambo ya kutugawanya na mambo mingi atawamaliza hiyo. Ole Kenta ũrĩa oho ũrarũgama gĩtĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Narok akiuga nĩ wega Kenya macagũre atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ atongoria angĩ kuma Narok. Naomba nyinyi wote tuweze kurekebisha vile mambo inaenda, na hii tu itawezekana tukiweza kuchukua kura kwa wingi na kumake decisions ambazo ni nzuri kabisa of this county honestly, ili aweze kutulindia mali yetu na tupatie nafasi tutumie mali yetu within our county and beyond. Tusaidiane kujenga hii county ya Narok. Na mimi husema Narok ni ya kila mtu ambaye hako huko. Wewe ni Mkisii, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mmasai, Narok ni yetu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Thegio Wanyoike wa Mbũgua nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere